Gĩkuũ kĩa njorua ya wĩyathi Mũkami Kĩmathi gĩcakaĩtwo nĩ atongoria kuma ikĩro itiganĩte. President William Ruto agĩtongoria na ndũmĩrĩri ya macakaya akiuga Mũkami Kĩmathi aregumbĩte irema cia ũcamba amu arĩ mũbari-inĩ wa mbere kũregana na wathani wa mũkoroni. Mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya arĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee. Ugite Mũkami ararũagĩrĩra iboto cia arĩa othe marũĩrĩire wĩyathi. All of us have been rallying behind Mũkami as our mother and as a symbol of our lessons and our struggle. Minister wa Ugitĩri Kithure Kindiki ugite ucamba wa Mũkami ũgũtũra ũririkanagia mũingĩ mabinda maritũ ma bũrũri ũkĩrũĩrĩra wĩyathi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula mũtambo-inĩ wa Twitter acakaĩte Mũkami akiuga Mũkami ararĩ mũrũĩrĩri wa iboto cia aingĩ na njamba ya wĩyathi. Angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ bamwe na Minister wa Wonjoria Moses Kuria, mũbunge wa Nyandarua Faith Gitau na atongoria angĩ. Hindi na wĩtĩkio atĩ tũngĩrutĩra biũ twĩta bũrũri na twĩta atongoria no tũthiĩ kũrĩa kamĩtĩ na tũhote kuona harĩa Kĩmathi athikĩtwo tũmũthikũrie mathiko maya magakorwo na mathandũkũ merĩ rĩa Dedan Kĩmathi na rĩa Mũkami. Ngũria family ya mami witũ Mũkami meyũmĩrĩrie twĩnao karũgendo gaka ga kũharĩria mathiko twĩnao nginya tũmũhurũkie. Mwĩrĩ wa Mũkami Kĩmathi ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96 wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, bamĩrĩ ĩkĩbarĩria na mĩbango ya mathiko. Bũrũri mũingĩ na andũ ma bamĩrĩ magĩcakaya gĩkuũ kĩa njorua ya wĩyathi Mũkami Kĩmathi. Atongoria morĩtie thirikari gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere nĩguo gũteithĩrĩria arĩa matũrĩte metĩtie kĩboto kĩao arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Rĩrĩ nayo thirikari yugĩte nĩ gũteithĩrĩria mĩbango yothe ya mathiko thĩinĩ wa gĩkuũ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.